School bus. Mbathi ya cukuru. The evolution of school buses. No hau gateneri. Gutiare kindu school bus. Bus yoka thutha uyu. Mbathi. Yes. This is nowadays. Nona thukuru nginya riu mena gibathi we kihoreru. Scania. Yes. Thikũ ici macukuru nĩ magũraga mbathi. Mbathi. Ukona mbathi cia Kenya mpya ri citagwo me mĩthemba ĩrĩkũ? Some very nice buses. Yes. Nginya cukuru cigũraga mbathi ya Mercedes. Yes. Good buses. Yanjona ona thondeki a mbathi ri. Ona o rĩu nĩ magĩaga partnership na cukuru. Cukuru ĩkarĩha kahora. Pole. Makaneo mbathi. Mathondekerwo kũrĩa KCI. Yes. Teneri. Na titene mũno ri. Cukuru ciagũraga tiba. The few that had modes of transport. Ito ni kuri macukuru maingĩ mĩaka ĩrarĩ na hau kabere matarĩ ngari. Yes. Acio rĩngĩ tũgĩthoma rĩ kũrĩa Yego secondary school rĩ mbathi yoka thutha ũyũ na kũrĩ andũ mahothera mbathi ĩyo mĩaka mĩingĩ na matiamĩtonyire. You see hapa gwĩkĩrwo harambĩ mũkũiko wa harambĩ gĩkũ like a decade. Actually fee structures bus fund rĩ Wai wakinya makanini ni mũraririkanio nĩ mwarimũ mũnene arĩa matarutĩte mbeca cia mbathi. Mbathi ĩyo nĩ ĩhũthĩkaga nginya nĩ gũkũ tũrĩ. No, there are people who have historical injustices of gũcangĩra mbathi na maumie cukuru ĩtarĩ ya makua. Aingĩ mũno. You like my late brother rĩ mbathi ĩyo nĩ mamĩcangĩra wega na makiuma. And that class matiamĩtonyire. Yokire tuwe kĩndũ form 3 KAH. Yes. Okay. Rĩu tira. Yarĩ ya showroom. Of course, cukuru yagĩtua kũgũra mbathi njerũ. Cukuru itigũra institution matigũraga indo cia kwĩrehera. Nĩ nyamũ ya nduka. You see Tene kĩndũ kĩna maica. Yes. Tene the few schools that had buses makoragwo na irori ndaĩ igogo. Na ciothe ciathondekagĩrwo bundi kũndũ kũmwe tondũ bundi ĩyo yakoragwo ĩ ya mbaũ. Of course some that so light gatena Tene rĩ nĩ marĩ na mũnjei. Nĩ njei. Mũnjei nĩ ũrĩkũ? Bedford. Yaragia mũndũ ũngĩcitwarĩra mũnjei itingĩingĩra. Mangĩkĩrĩra. They can't. Nyamũ ĩyo nĩ ĩkĩrĩ scary. Na nĩ Bedford yakũra nĩ ainamagia kebiri mwena ũmwe. Kaba. Akaronagio mũnyua maĩ. Tona kũgakuĩrwo nduramunya cia maĩ. Bendi nĩ mũnyua maĩ. Na ngwĩciria ndiĩ kana nĩ kĩbutha marĩ Bedford. They were not very good looking. Umenye Bedford rĩ maũndũ maya mothe marĩ manyu. Nginya bonnet yahingagwo na gacinĩka keho. Na nduonaga ndereba wega. Ndũngĩmuona tondũ kĩmbini yakoragwo ĩ thĩ. Na ndirĩ nũ wathondekire kĩmbini ya Bedford. Gĩakoragwo hakuhĩ mũno haha gĩcicio. Rĩu gwakĩrĩ thukuru ciĩiguĩte ũgaruta Njũmbĩ High tũgĩthoma kũrĩa wahia nĩ wathomeire. Nĩ marĩ na kĩrori ndiũĩ kana nĩ CXZ. Acio marĩ na at least rori kũringana na matukũ macio yarĩ modern. Oh yes. Mũkũiko. Mũrang'a High marĩ na ndaĩ. No mbere ya Njũmbĩ kũgĩa yo rĩ onao nĩ marĩ na ndaĩ. Nĩ marĩ na ndaĩ magũra ĩno ĩngĩ ĩyo ĩkĩririgĩtwo gũkuaga ngũ. Na surprise. Cukuru ya andũ maciagĩa mbathi njerũ rĩ ĩno ngũrũ nĩ yarerĩgĩtagwo very manual wake wa cukuru nginya gũkua thumu. Rĩu thukuru iria ciatuĩkĩnirie wĩra na ikĩgĩa gĩa itũũra rĩ nĩ iria ciarĩ cia mbere kũgũra Scania. No andũ acio nĩ mendagia guoya ta kũrĩa Nyeri High nĩ matwendagĩria guoya mũno mena Scania. Na Loreto Limuru matwendagĩria guoya mũno. Ũmenye rĩu mũkĩgũra Scania rĩ cukuru yakoraga mena mbathi na van. Rĩu mena mbathi kĩrori gĩa Tene na kavan. Atĩ nĩ megũkua ciana na warimũ makuo na van.
either Fujoti kana Hilux. Yes. Kana D-Max. Kana D-Max. D-Max ni ya thutha ũyũ tene kwari Hilux na Fujoti. Of course some advanced institutions like Starehe, Alliance and Loreto Limuru ni magũraga Nissan Avan. Those were a few. Actually Murang'a tũgĩthoma ndiũĩ cukuru yarĩ na Nithani. Me too. Tona Murang'a haĩ-rĩ maĩ na bae. Fujoti pickup yatwarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ndoro. Yes. Na ikaraga hau Yego secondary. Rĩu to gwake ndangĩthiũrũrũka na ngari-rĩ atuĩkanagĩria cukuru akagera rogi-inĩ nĩtwacumĩkagio mũno. Gari ya Murang'a haĩ van. Ati mbathi na van. Yes. Kwenda ya cukuru cia Nyandarua magũraga tiba. Nĩenda ĩno nĩ ya kwĩyoya handirorĩki. Rĩu no akora arutwo 8 nĩ mekũmũturũrĩra. Amũtua mũthanga. Ĩkandĩka ndetagwo nywes yaumĩte Kanyua Mbura. Nĩaneka ũguo. Mbathi ya thukuru agategũra. Agĩitũrũrĩra arutwo. Magĩcemania othe mũrango-inĩ. Ũcio nĩ kũheo G outright. Akũra mbathi atĩ ũkoraga atĩ cukuru ĩna mbathi 2 na van cia yellow. Kwĩnti cukuru ĩngĩagũrire mbathi ũkeyohetwo mbaruni. Ĩni na mũkamĩrugũria. Yes. Mũgathiũrũrũka kũu guothe mũkĩinaga. Hũragwo mabararira. Yes. Mbathi njerũ. Njerũ. Mbathi mũkũikũ. Wajaskania. Yakwa andũ rĩrĩ. Ngari twoka gũtwarithia citũ. Twacangĩrĩria thukuru cia kinyanĩria. Nĩ ciakiumaga nĩ GM. Yes. Motors. Most of them were from GM. Rĩu yarĩhagwo kahoro mbeca cioka igatwarwo. Mũkerwo rĩu thaa ici-rĩ. Na nĩ mweragwo rĩu nĩ kagũre kĩongo. Kĩambini. Rĩu nĩ hĩndĩ bundi ĩraturwo. Na tũraheire wĩra kambuni ĩtagwo Lab Sing Hanam Sing. You see, Gina Modoni would not know LSHS. Material bodybuilders, yes, you. Na KCI. Na KBM. Kenya coach. And then again, another one from Samcon. Yes. Yet to run out on Naikuru. Etha mũgwanja na ndagĩka